Hi everyone. Tukuhakuhĩrĩria kidogo. Tukihũre kamera-inĩ ndũgoke biũ ningĩ ndũkakĩihũre kamera-inĩ. Hi, how are you? Uko salama? Good to see you. We are here. Ndiye kana network itũ ĩ chonjo nĩguo twĩra mwĩroreri. Twĩ gũkũ KIKOPEY, gũkũ mwena wa Naikuru. Na ndinoka ndĩ wiki actually. Oka na mwarĩ wa ithe witũ tondũ ndũĩ nĩmagĩthomire. Thikũ ici thitita tene. Thikũ ici nĩmathomire rĩu kaĩ ikĩrĩ wiki. Twĩna Mrs. Ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Njoroge, Mrs. Njoroge. Mrs. Njoroge rĩ. Tũtambe tũhũthĩre Mrs. for now. Tondũ matikacenjia agenda kĩrĩa gĩatũmathũke haha. So twĩ KIKOPEY. KIKOPEY rĩ. Gĩthiĩ Naikuru wahĩtũka girigiri. Actually, I think it's about a kilometer or kilometer and a half. Kuma girigiri. KIKOPEY ĩrĩ highway-inĩ ya gũthiĩ Naikuru. Then kuma hau KIKOPEY twĩ around 3.5 kilometers or 4 kilometers. Kuma hau KIKOPEY kũingĩra na thĩinĩ. Mũkawa ũrĩa igwetwo atĩa? Tinamenya rita. Tũgũ confirm. Oka twerwo thaa ici no na nĩndariganĩrwo. Yes. Na rĩu rĩ, by the way ndanetũrwo mburoti nyingĩ cia Naikuru na niĩ nĩndĩramenya nĩ mbara ndoka gũkĩrĩa. Nĩndĩramenya ona tarĩu he mũtumia ũkũnyona njĩre Naivasha nĩanjĩrĩte. Ona Savia we mwenyewe nĩaririkana hena kĩ angĩenda twendie haha Naivasha. Ũguo tũgũkĩhetũkĩra Naivasha. Kĩrĩa gĩtũmire njũke na Savia rĩ, nĩndĩronire andũ aingĩ nĩmaranjĩhokera maũndũ maya mũno. So ndĩrona no nginya naniĩ rĩu nyambie gwĩkaga very serious due diligence. Tondũ nĩtũramenya andũ aingĩ nĩmahe. In fact kũringana na thimũ iria ũka ũkĩaragia nacio ngari-inĩ rĩ, nĩcianjĩra andũ aingĩ matirĩ taito. Andũ aingĩ matikoragwo na taito na tondũ Savia haha rĩ ataongea. Na ngakena tondũ twĩna andũ fresh, andũ matakuanĩtie maũndũ maingĩ arĩa marĩhotaga gũtũteithĩrĩria tondũ kwĩna macavia maingĩ mũno makĩria, but na mũndũ very young and energetic, mũndũ ingĩhota kwĩhoka tondũ wĩra wa kwendia mĩgũnda nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ we nĩ ũĩ kuma hau gatene, nĩ ũkĩarangĩte na macavia hau gatene. Na kĩrĩa gĩtũmire njũke nake nĩgetha kĩndũ gĩothe ndĩrendia apart from gwĩka search, kũrora green card, gũthiĩ mabu-inĩ, Savia agoka akamba agaceka mũgũnda, agaceka area, akoria ciũria cigana ũna, nĩgetha tũgĩũka live tũgakũrehera kĩndũ tũramenya gĩ sawa. Nĩguo? Nĩguo. Amba ũmageithie. Mwĩroreri wa TV ya Barothi nĩndakũgeithia. Njĩtagwo Sarah Wanjirũ wa Njoroge na ndutaga wĩra wa Savia wa mĩgũnda na nĩtũkire gũkũ nĩgetha. No mere wĩ qualified professional Savia. I'm a registered. Ũthomeire kũ by the way? Thomeire Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Very good. Ndamumenyire mũini no ngĩcoka gũka kũria rais nĩ mũthomu kũngĩra. Na ũgĩnyite wega kũngĩra ti kuga atĩ ti ndirĩ mũthomu, nĩ mũthomu kũngĩra maũndũ-inĩ megiĩ mũgũnda. So reke tũciarie nake na tũhote ona gũkĩrora maũndũ maigana ona marĩa Savia oĩ niĩ ndiũĩ, nĩgetha tũhote kũnjadiliana na nĩgetha arore mũgũnda ũrĩa ngwĩrĩtwo nĩ mwene njũke ndĩũrore. Nĩndĩrekĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgũtigĩtie tu o gũka site na kwanĩrĩra, but before tũkinyĩte hau ndakiuga nĩ wega gũka na Savia nĩgetha akĩrore maũndũ mothe matigĩrĩre me sawa. Savia twĩ gũkũ nawe no wamba wona mũgũnda ndĩruona ũrĩa ũhana. Nĩ mũthaka. Na we mwenyewe ũranjĩra Barothi haha ti hega handũ ha ũtiga tũkĩwendia tũige mũkawa. Because actually rĩke Elementaita ndĩ haraihu kuma harĩa tũrĩ. Ĩka breeze wakaigua atĩa? Nĩ kega biũ, kũhorerete, gũtirĩ na inegene. Nĩ kũtheru. Na nĩwona kuma bara ti handũ haraihu. Ti haraihu. Actually gũkũ kũrĩ itonga nyingĩ haha. Niĩ na mũndũ angĩnjikia tũbeca kaĩ no kũhoya. Na nĩ ĩka ng'ima actually. It's a whole acre. Na hatirendio goro. Mita ici ithatũ. Just 3 million. I mean kuma harĩa tũingĩrĩra KIKOPEY tuoka 3.5 to 4 kilometers. Na tondũ wahona nginya kũrũkĩre rĩ. Do you think mũgũnda ũcio no wothi mbeca icio? To me, tondũ ndikwĩrĩtwo price, ndingĩhiũha gwĩciria no njerwo mirioni ithatũ. I wouldn't. And by the way, it's one of my biggest friends arĩa mangũragĩra mĩgũnda me nja wa bũrũri. Nĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri. So
niwe undumite guku twika ndagi take time we ni ngona challenge ya kumagara actually ndakwire ino ni bara ndatangatha tumigunda njitirwo na Ikuru riu tiga girigiri na Ikuru ino i haha na Ivasha i haha no riu kuria Ngai anjira mbirira ri ni kwendeba konyuma na ihinda inene ingikuruka na Ikuru no ni ngugerera haria Mirera na Ivasha hena kiaki hau tuko tukihiukira ko Monica Njoria Borothi please tamurie kugarurithia title ritwa ni mbeca cigana kindly kugarurithia title transfer kuringana na kuria mugunda uri kuringana na uria wigana no ndimuhe namba ahurire na details icio ni kuhota kumwira the right price. Very good. Okay, good. Mundu gwitwo tawata etagwo Monica ni anjaririe ndimuringa nake nigetha umutaririe details icio ciothe indipendaga ni uguo Monica ubatara kumutariria nigetha na size nikia kia size iriko nigetha kuma hau mwerere. So I coffee few ni urenda kugura guku KIKOPEY kilomita 3.5 kuma haria highway ya Naikuru mugunda wa eka ngima turawendia 3 million and ready title no transfer gwikwo uhoro ucio korwo uri muthiru. Just that guthi ndugithugithe gukwira by the way tukwenda wambe umenya ni tuka KIKOPEY na ni tukuria nyama haria bara-ini for your information ni hakuhi na element taita na ningi ni tukwendaga ningi ukimenye ndina surveyor yes bara mwena na mwena wina bara mwena na mwena ine mwena na mwena kana thutha na mbere thutha na mbere na surveyor ni akira refinal wa maundu maria mothe maroragwo ona maundu maria mangi mothe turagikite ri turatigitio guka site na go confirm haria mugunda uri na uri wigana beacons na kila kindu so iko ni kwenda please ta mujuririe kana no wekire mundu search no wekire mundu search kindu atekaga no tariu ati mundu search ati tariu okay gwike search ati riu kiri aroreka ni uri mundu nona uyu ndekaga no kiya gwikira search very much easy. So iko ni kwenda mugunda uyu wa ika na kuria andu ingi makoretwo endia kwita njethera mugunda ni andu ingi muno makoretwo makinjira Borothi njethera mugunda we ndarenda kia arenda mugunda so kuria andu othe makoretwo makinjira marenda mugunda KIKOPEY wingire kilomita 4 kuma highway ya guthie na Ikuru on your left wingirire hau uke kilomita 3.5 kana kilomita 4 ni gukora mugunda uyu muthaka eka ngima na ni twikite search ya maundu macio mothe mabataranagia na twakimenya ni mugunda mwega na iguo wina bara mwena uyu wa kenda na mwena uyu wa rugongo tondu ugitio so like always na ndakeni ni guku kariera ga guku ri kariera kegai na by the way ni tugucarambia migunda guku tondu tweka mathabu haria ri kerementita iri na mukawa ndambia kuona mugiku ni biashara kinya wikage mathabu maria ndeka ndona haha ri mundu ahota kuga ta eka 5 aigirira mukawa my friend uriumaga Nairobi ugoka mukawa rekerementita riri haha riri ndirakiriona ndi haria ndi na tiriri atuonaga kou aca riri haha riri ni handu nginya igitengera ihenya so mundu kwenda kuria surveyor kiurio giothe kia mugunda no aranirie nani kwatukira 0798008008 mundu kwenda mugunda uyu wa eka mwe na ndakwira wega muno makiria ndakwira maundu mothe ni twikite nakio twigukuna surveyor na guci ni twigeragia tugathie kundu kuingi nigetha tukarora maundu maya na nigetha at least ugakindeithiriria kuhota kwendia kindu uramenya niki tondu na ni nguthii uguo thomere u surveyor tondu ri migunda ria ndiranegukirwo ni andu ni maingi muno na kuhota kumenya mugunda mwega ni hari tundu tuingi muno mundu arabatara to kumenya tu mugunda wina title and that's all aca ni hari maundu maingi muno migunda iroragwo na inyuĩ mutoi surveyor haha ni ngumurinke nake nigetha let me confirm. I'm hoping we are back. We mwajigwa kama mutirajigwa ni atia kurathi riu jo but we are good. What's not happening? Hapa tuko sawa. What is not happening? Are we not okay? We are much okay. Marajigwa yani turagikuona ri sawa. Yes, we are good. Tokutumako pole ni tũrire twambire guthie ni twacoka
Rĩu tũtigũgĩthime kĩro kĩa network tũmenye harĩa tũngĩrũgamia macini, but we are very good and we are back. Rĩu kaĩ ũguo nĩguo tũiga iga gaka nĩ ũkoĩ getagwo atĩa? No, not Pimis. Getagwo nyura Na Gĩkũyũ? No woĩ kahiga gaka getagwo nyura getagwo nyura ikenyũka kũrĩa nĩ njata. Nĩ njata getagwo nyura. Nĩ kega by the way ga kũiga kĩrĩa animal orphanage. Animal orphanage ka gwĩtagwo atĩa? Animal orphanage. Museum. Nĩ kega ga kũiga kũrĩa museum. So kugaga atĩrĩrĩ twĩ gũkũ mwena wa Naikuru handũ hetagwo KIKOPEY, ũingĩre around 3.5 kilometers. Haha nĩ handũ hakuhĩ mũno makĩria na bara, nĩ handũ ona ũngĩikarĩra gatuthiirĩ ngũciria ũngĩmenya ũgĩkinya. So it's very close to the road. Not to the road, to the highway. If we are talking of 3.5 kilometers from the highway. From the highway. So ati mũrire 10 minutes ago chaizo tũkugaga atĩrĩrĩ twĩna surveyor. The reason as to why njũkire na surveyor ndikana wako wanyita, njũkire na surveyor tondũ most of mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ ndĩrerĩrwo rĩ ndimĩũĩ niĩ personally, ũguo nĩ tũrabatara history ya mũgũnda, nĩ tũrabatara maũndũ maingĩ, gũkorwo na green card na maũndũ marĩa mangĩ mothe maroragwo, nĩ tũbataire gũkorwo na mabu, tũbataire gũkorwo na mutation, nĩ tũbataire gũkorwo na search gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria tũbataraga. So nĩkĩo tũrĩ gũkũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ indo icio maũndũ macio mangĩ twĩkĩte matirarĩ maiganu, tũtokĩte site nĩgetha tũ verify maũndũ marĩa surveyor ma verifyaga. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mũgũnda ũyũ wa ĩka ng'ima no kwaria na niĩ, na tũraria ũhoro wa ĩka ng'ima. Nĩ wega tũnyitane hau. Ĩka ĩkoragwo na cia cigana? Ĩkoragwo na cia 8. Cia 8. Ko either 8 kana mũgwanja. Rĩu handũ na barabara nĩ ũndũ wa gũkũ gatagatĩ. So ĩkorwo na cia 8 kana mũgwanja no wakĩruta bara gũtuĩka nĩ cia mũgwanja. So angĩkorwo nĩ ũkwenda mũgũnda ũyũ wa ĩka ng'ima wĩ haha KIKOPEY, kũingĩra nĩ around 3.5 kilometers. 3.5 kilometers it's roughly to ndagĩka 5 nĩ ũkinyĩte mũgũnda. 5 to 10 minutes. It's actually ona ĩtingĩkinya 10 although depending na bara. No bara ĩnjega na ũrĩa ũrathiĩ ĩtũ no ũgĩthiĩ na speed ya 10. So nĩkĩo niĩ mostly ndoraga kilometers mũno. Kĩnĩkĩo kĩndũ kĩrĩa nyendete mũno, gũkorwo kũndũ takĩhota kũndũ kũngĩ nĩkĩo prefer time, but both can work, time and kilometers. That is the most important thing. So nĩkĩo tũkire mũthenya wa mũthenya Naikuru, nĩ njũĩ no ngũcoka Naikuru tondũ kwĩna property nyingĩ mũno tũrabatara kũrora kũrĩa Bahati, Njoro, kũu guothe ndĩna cia. Na tondũ andũ aya no akwa nĩ arĩa makoragwo nja wa bũrũri ndikũmonoha. Kĩrĩa ndĩrĩkaga ti kaũndũ atĩ ũngĩgĩka na wiki ĩmwe atĩ uge atĩ nĩ ũgũthiĩ na wendie, ona ũyũ ti hĩndĩ twambia kũũcugurikĩra. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ tũroraga mũno, twaima haha tũrathiĩ tuoneo mabu na indo iria ingĩ ciothe tũgũbatara nĩgetha ũkĩendia kĩndũ kĩu ũkamenya kĩndũ kĩu nĩ kĩega, na gũtirĩ nganja nĩ tũ verify maũndũ marĩa maingĩ na marĩa maroragwo main. So mũgũnda ũyũ nĩ mwega, nĩ ĩka ĩmwe na ũtoguo ndakwĩra kuma KIKOPEY harĩa barabara-inĩ highway kũingĩra nĩ 3.5 kilometers, that is equivalent to 5 to 7 minutes depending na bara ũrĩa hana, na ũhote gũkorwo ũkĩonera mũgũnda ta ũyũ mũthaka mũno, na nĩ mũgũnda mũthaka nĩ ndĩramenya nĩ wawona. So no ũkĩmacue haha tini handũ ũngĩthiĩ wĩrorere ũthimĩre ũguo woria mwene wĩna taito ii ũraigua tũkũmwĩra auge ndarĩ nĩgetha ũ give up rĩmwe, ũrenda reasons cia kũ give up ũkaga wĩna taito ii, wĩna search ii, wĩna mabu ii, mutation wĩna ii, ũkarigwo rĩu waga kwaga kĩmwe nĩketha ndĩgwatie nĩkĩ. So this is a nice place. Na koguo mũndũ ũkwenda no kũnjĩta na thimũ kũhetũkĩra 0798008008 na twereterwo kanyama harĩa ũguo KIKOPEY na kuja ti gwĩtĩrwo nĩ gũka aroka na kuja tukule kanyama hapo KIKOPEY. Andũ a KIKOPEY kai mũrĩa karĩ atĩa kanyama mũtingĩgũra andũ a KIKOPEY kamũrĩa karĩ atĩa atĩ mũtihĩhithie kanyama harĩa bara-inĩ tumĩre tũkĩrĩaga no rĩu kumĩra rĩ tũgũkũhota hĩhĩ twĩ KIKOPEY na haha thutha. So namba ya thimũ kwenda haha na mũndũ wĩrire nĩ kĩndũ kĩega. This is a nice land.
nä thiä te mä gå ndainä mä ingä, but I tell you to rä igua ngä aria å horo wa harä a må rera rä rä u haha nä må rera ya Naikuru, because actually from the highway no harä a njaragia å horo wa super highway, this is now Nakuru highway. It is almost, not almost, it is equivalent to the same area må rera ĩrĩ wĩ super highway. So you can imagine kä rä a ndä rakwenderia, and we are talking of 1 full acre. So and we are talking of 3 million peke yake, na naigua nä barabara-inĩ ũguo no wake mũkawa. Are you getting me? No wake mũkawa haha na nĩ kĩndũ gĩtheru. Ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa kĩngĩ gũkenia mũno ti gũkorwo na mũgũnda ta taito, ũkĩmenya nĩ taito genuine. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkenia to ũkĩmenya wĩna taito na nĩ taito, ti gũkorwo na mũgũnda. Ũmũthĩ nĩ wakorwo na mũgũnda na ndũrĩ taito, rĩu ndũmenyaga wĩ kũ, ũcoke na ũrimũ waku rĩ ũthiĩ ũigĩrĩre nyũmba. Ũkona andũ mena rori cia mahiga moka gwaka mwaka wĩragwo atĩ alafu na taito nĩ ũbragaga hanini. That is my title. Is your title? Ũkũmera ĩkũ ndũrĩ atĩ mweri nĩ cikoima atĩ nĩ cianga ngaciaria ngacia kĩ atĩ nĩ iriuma atĩ tũrahetwo mwaka ũmwe ciume. We tarĩ rĩngĩ taito na mwaka, taito ĩrĩa njũĩ ĩrutagwo na mwaka nĩ ĩrĩa ũtete kana ya succession cia mwaka mũgima, lakini freehold you should have it within 3 months or ihinda inene mũno. So be very careful, be very careful. Na niĩ ndera we. So tũraria ũhoro wa ĩka ng'ima haha tũrũgamĩte na harĩa tũigĩte ngari iria weko nĩ ũkwenda 3 million peke yake, make sure nĩ wehĩka nĩgetha tũ sort out maũndũ macio ko nĩ ũkwenda. Na rĩu tũima haha tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha harĩa Mĩrera, tuko na kitu kingine hapo sawa sawa. So make sure iko nĩ ũkwenda haha, talk to me right now tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio na nĩgetha wĩkuĩre mũgũnda. Na mũgũnda kũrĩ andũ matendaga buroti, ndĩ mũno makahũragĩra makanja hoti ndienda buroti, nĩ ndienda mũgũnda. Rĩu ũyũ mũgũnda wa ĩka ĩmwe KIKOPEY ũingĩre kilomita 3.5 kana kilomita 4 ũkore mũgũnda mũthaka mwega ĩka ng'ima. That's okay. 0798 008 008 0798 008 008. Mũndũ ũkwenda gũkinyĩra surveyor no ahũrĩre namba ĩyo nĩgetha ndĩma link na surveyor na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Mungu awabariki zaidi. So tũcemanie kũrĩa Naivasha na mũgũnda ũyũ wĩna taito. So wenda taito wike search wethe green card iria ingĩ ciothe cibataranagia, we shall give you nĩgetha ũhote gwĩka ũguo. Na ngwĩciria rĩu woka KIKOPEY nĩwona rĩu no kanyamũ ũrĩkĩrĩaga haha ũguo bara maũndũ maku magakorwo me sawa. So thank you so much, God bless you. Wage pia mere gũkĩte gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa hau network yora? Ngũkĩte kũ verify mũgũnda kũrora kana gĩthimo nĩ kĩraigana ĩka, tondũ noguo tũratigĩtie documents ciothe search, mutation, green card, maũndũ mothe nĩ mararĩ check. Na mũtikamũire muone mũnini ũguo nĩ surveyor mũgima ũhetũkĩtio nĩ surveyor of Kenya. So Institute of Surveyors of Kenya. All right, so thank you so much, God bless you, talk to me twaranĩrie wĩke atĩ nĩ ihenya mũno tũrĩkie ũhoro. Thank you.